na aria twakiri hamwe ni maratirikana ni twakiaririe kiasi horo hoi wa mihianano na ngimwira tondu ni topic ndaihu ni tuguthie tukimiganagia icunje no muthe ndiraria uhoro wa ugo na uraguri na githungu ni sorcery and divination na nigyo gikwira icio ni ndu no rio ngimenya ni waingira thiini wa maundu ta macio na riu ni ngwenda tuhoe ni undu wa gugita presence ya Ngai na guteithio ni mwathani rekei tuhoe. Baba thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni ndagucokeria ngatho Ngai munene ni undu wa kuhe kanya gaka ga guka Muthingi TV. Ngai witu njarie kiugo giaku na ndutane uhoro waku wa ma. Thengio ni tondu andu aria othe wathiriirie kuigua ndumiriri ino ni ndameta riu na mugambo waku ndahoya utume matune in one way or another kuri TV ciao kana Facebook na kihunjio giki kimakinyirire na njira ciothe nigetha kimohegie Ngai thiini wa ritwa ria Jesu. Ndiraria thakame ya Jesu na studio no ona kuria guothe mugambo uyu urathie ndari uhotani wa thakame na hinya wa mutharaba. Thengio Ngai ni ndetikia ni uhete maguta na uheani wa uhoro nigetha ndutane uhoro uyu ritwa-ini ria Jesu. Asanti Bwana kwa kunipa roho wako. In Jesus name tumeomba. Amen and amen. Umuthe ngwambiriria kurutana na riandiko ri thiini wa ibuku riria ritagwo Deuteronomy chapter 18 na nguthoma verse 9 and 10 and to 12. So that is gucokerithia mathani 18 tuguthoma mihari kuma 9 to 12 na we orero ya Muthingi TV ni koragwo Facebook live koguo angikorwo hihi ni ugukorwo kiuma nyumba angikora atiro na TV yaku ya free to air Signet Muthingi. Kibindi giki no ukione thiini wa Muthingi TV Facebook ona hwaini no ukione ona rucio ninge ni de page yandikitwo Ruben Thuo ungiandika ogwo Facebook ni ugukorwo na kihunjio kiu kingi ndarutanite uhoro wa topic ino ya uhoi wa mihianano na ngikirutana maundu maria ndarutanire no muthe ndiratwarithia na mbere uhoro-ini wa ugo na uraguri na ndirenda guthoma maandiko macio me thiini wa ibuku ria Deuteronomy kana gucokerithia mathani. Biblia iroiga atiriri thiini wa Deuteronomy iroiga Deuteronomy 18 verse 9 hindi iria ugakinya bururi uria Jehova Ngai waku akuheaga ndukanerute gwika maundu methahu matarie ta maria mekagwo ni nduriri ciakuo. Uguo ni kuga maundu maya mothe tuguthoma haha kuringana na Ngai ni mari thahu na turari uhoro wa Jehova Ngai wa Israeli, Ngai wa matu-ini, mumbi wa iguru na thi, ithe wa mwathani witu Jesu Kristo. Tondu kwina Ngai nyingi muno riu andu mara subscribe kuri cio koguo no wega gutheria turari uhoro wa Ngai uriku na kiugo kia Ngai kirakiuga thiini wanyu hatikanoneke mundu ona uriku ukuhitukithiria muriu mwaki-ini. Uguo ni kuga gutikanagie mundu ura sacrifice mwana wake ona kana mwari. Koguo ungithie handu guteithika kana handu wiritwo no uteithike wirwo ati nigetha uteithio no nginya urute mwana waku igongona umenye riu we ni waingira raini itari njega na wiri ugacagaca-ini yo ni ukuhoithio mihianano. Thiini wanyu hatikanoneke mundu ona uriku kuhitukithiria muriu mwaki-ini kana mwari kana ukuragura nwanyita kana ukuraguria. Haya kana ukuragura ni kuga atiriri mundu muraguri hatikanoneke mundu ureka wina art kana wina kiundu kiu gia kuragura na gutikanoneke mundu urathie gusik uteithio wa muraguri. Nikio harerwo ukuragura kana ukuraguria. Kuraguria ni uri urathie kwi muraguri, kuragura ni muraguri uri uraragura. Nwanyita riu kana mutuiria wa nyoni ya mundu na mutuiri wa nyoni ya mundu ri niwe witagwo diviner na diviner
thiini wa ruga yo niwe wetagwo divina ni mundu wina umenyo wa maundu no ti Ngai wa Isiraeli umwirite ti roho mutheru uramwira maundu mau he roho uratuma amenye maundu mau haya hakerwo kana muthingi wa ithitu ucietagwo Sosara na riu Sosara niwe mundu mugo to turari horo wago na araguri na thiini ndiragutaurira nigetha unyite tondu andu aingi matimenyaga difference. Mundu mugo ni kuga atiriri ni mundu ni murogi no ni murogi uhuthagira indo nigetha indo fulani objects tugaga it is the sorcery is the object branch of occultism na tondu urogi wothe ni kindu kihamu ni kindu uhoro wa occultism ni uhoi wa mihianano uhoi wa daimono uhoro wa urogi na raini icio ni kiundu kihamwe riu no ni kiri turaini tuingi uguo na turia meja ni tutatu iria itagwo witchcraft then sorcery then divination na ndirakuruta maundu maya ni tondu ni ndakwirire nginya maundu maya ni mokite makanitha-ini ugakora gwi kanitha cireka tu maundu no tu maundu tu mareka watutwiria wega ukona tutiri na muthingi wa Bible koguo kaundu kau straight away ri gatingikorwo kena ka roho mutheru ni kaundu kau ni mihianano murahoya mutekumenya na no uhoye mihianano ona wi kanitha ugiciragia ati ni Ngai urahoya. Praise the name of the Lord. Kiugo kia Ngai kiroiga gutikanoneke mundu mutwiria wa nyoni ya mundu ni kuga ni mundu urenda gutwiria menyaka ya andu na thiini wa category yo hena andu aingi muno aria metagwo atwiria nyoni ya mundu na ningi hakerwo gutikanoneke murogi riu niwe witch. Twe Deuteronomy 18 verse 10 verse iyo yagweta andu acio the yagweta diviners yagweta sorcerers na yagweta witches or wizards na Ngai oigire gutikanoneke mundu wina maundu ta macio tondu maundu maya Ngai ni akumerite verse 9 ati maundu mau nimo mekagwo ni ndurire iria citoi Ngai aria tiga ciana cia Isiraeli na implications kana repercussions kana moimerera wa go practice maundu mau ni maritu muno tondu haha ruga atiriri ni gukorwo mundu wothe uria wikaga maundu macio ni onagwo ni Jehova ena thahu na tondu wa mathahu macio nikio Jehova Ngai waku aingataga ndurire icio ciehere mbere yaku. Uguo ni kuga atiriri ni undu wa ndugu practice maundu macio mogonorogi na uragurire Ngai ni amokagirira Ngai uria witagwo Jehova Ngai uria wombire iguru na thi we mwenyewe personally ni okagirira andu aria othe mahoyaga mihianano niwe omokagirira niwe omakoragia ndiru niwe omakoragia mitino niwe otumaga mathinike tondu ni maregete guthathaia Ngai uria wa ma na niwe wamombire magathie gwetha Ngai iria cia mihianano no hoi wa mihianano andu aingi meciragia no riria ungikorwo wina kamucongo kana kamwacuhio uigite handu ati uinamagirira hoi wa mihianano ni diverse ni undu mwarie na ni ndakwirire no uhoe mihianano kuhoya nature ni indo iria ciombirwo gukorwo ati wehe he kamuti witikiti ati kamuti kau ni karehagira mundu munyaka kana ati ungitua ihuti ria mumera fulani uikie muhuko kana wikire waretini yaku ati ni ukuona mbeca riu we ni wajia kuhoya mihianano tondu ni ura associate nature na spiritual power na ndiria wajia tundu tu umenya riu ni wahoya mihianano ngikwira no uhoye mihianano in the form of gwitikia na kugatha na kuinamirira mundu tawe ukorwo ati he mundu ucio nduri undu tangika ngikwira nigetha guteithie ati ona no une kiugo kia Ngai no uremere Ngai ugiathikira mundu ucio tondu niwe urona niwe uteithio waku riu hakinya hau kana hagakorwo we riu na ndutsaragia Ngai nduhoyaga tondu mundu ng'ania niwe uguteithagia na ni wonaga ati mundu ng'ania ngikua kana futwo wira ni wathira uguo ni kuga that is your God ucio niwe Ngai waku no gukorwo biashara irio uhuraga kana indo irio rimaga nicio Ngai yaku na ndumenyaga ugakorwo we ona urutaga wira ona nduririkanaga Ngai nduthia ngwataniro nduthiaga kanitha we wira waku nginya sandiri na thururu mugunda na ndurona tari undu niwe gomenye atiriri indo icio na wira ucio uraruta na mahiu mau uratungata riu mau nimo Ngai yaku
tondu riu ni umekiriire gukira uria wagirirwo gwikirira Jehova. Ngiuma hau ngikwira no ukorwo uhoi waku wa mihianano ri ni personal, you idolize yourself, niwe hokete tori ungihoka Ngai, wewe witikitie ta Ngai, wewe ndungifiru, wewe wina kiara, wewe ni uwe wina kothi, we muthomu, yani wina ma connection, ni waini anganau agamwe governor fulani wina namba yake, wina namba ya MP wa kwanyu na wa constituency, yani kuna watu tu wanajiamini, hata hawaombi, hawatafuti Mungu, wanaona kama wao ndio Mungu. Twaima level yo niguo ndogire riu level yo wengi ni deeper, oguo ndiragweta maundu mau niguo mathiete marikite. Mundu arikariko hoini wa mihianano ri aingiraga thiini wa kindu gitagwo gwetha kindu, gwetha kanyamu kangikuwa hinya wa kiroho, na hau niho uiguaga andu ni manjia kugira tunyamu makaiga biashara-ini ciao praise the name of the Lord, na tunyamu tu andu acio magakorwo magitikia ati twina hinya kana twina undu tungimateithia. Praise the name of the Lord. Hindi iria wetikia kana hindi iria wacuthiriria muhianano ucio, hindi iria warereria kindu ta kiu, wakorwo he mayu kuragwo namo biashara-ini yaku, he tunyamu wagirire angana guku ikamba-ini wigite handu biashara-ini yaku, na ni witikitie ati tunyamu tu no tuguteithie, riu umenye we riu ni waingira laini iria itari njega, umeingia katika laini ya kuomba sanamu, ni waingira laini ya kuhoya mihianano, na ni waingira laini njuru, tondu riu umenye muturire waku riu ni wauneana kwa ngoma utekumenya. Praise the name of the Lord. Kiugo kia Ngai kioiga atiriri, gutikanoneke mundu ureka maundu mau mothe. Ni njui ni hari mundu ndirariria rucini ruo mothe, na ngikorwo hihi ni waingirite maundu-ini ta macio, ndi ha gukwira no ume, tondu andu aingi mambiriri maundu ta macio he kundu andu maingagira, andu acio magakwira ati guku waingira ndungiuma, mau ni maheni ma Saitani, gutire kundu ungiingira na ndume. Ona ngikorwo uingirite nginya rungu rwa iria no ume, ona ngikorwo thiete nginya ku underworld no ume, gutire kundu utangiuma. Ona ngikorwo we riu niwe murogi, niwe riu we niwe murogi na ni urutirwo magongona mothe nginya ukagia na level iriku yakwa ngoma, no ume. Nimesikia even warlocks adume no warlock ti murogi wa kawaida, ni murogi wina territory nene muno, ni moimaga na makahonoka na makagarurira. Koguo we riu ukuite ithitu ri we ona nduri kundu thiete, still no ume no ucenjie. Mwathani Jesu arogocwo. Reke njarie uhoro wa sorcery. Sorcery ni branch na niyo itagwo go, na niyo branch ya witchcraft, ni muthemba wa witchcraft, na ndoiga ihuthagira indo, objects, the use of objects which are believed to carry spiritual power. Na object ici tafadhali ni kindu giothe ungikuwa weherie Ngai, witikia ati kindu kiu kina hinya kinaguo. Tariu ni kio tukanagia ona hunjia kuonithia andu ta mena indo mangi mahe indo icio cikorwo cina hinya wa ati wa kiroho. No thi kanitha fulani wone ni waheo indo, na indo icio ria muhunjia ucio aracitariria arakwira ati ingikwe stike no thi wa mbegu aku, tondu ina mbica yakwa na ritwa ria kanitha ngoma itiguka. Mundu ucio ri maybe ni innocent kana ni uyu uri areka maundu ni meri, kana ni kofirie kanitha ingi na ndo yo yekaga ugu niki, no ni akira faith yaku thiini wa kanyamu kau, na wathi wakamba gwakuri ukwanjia ku believe ati because of that sticker Saitani ndeguka, ni uyi kwanja ni guke guka. Nikio tugaga ni uru nginya muhunjia kwenderia andu indo, objects, amenderie kuria hunjia mendagiria andu tiri, angi makamenderia cumbi. No menye Bible ni broad, na Bible utari na roho mutheru no ume twist wiki uria wothe urenda. Koguo no rio gukwenderia magutari eguthoma Bible, ona rio gukwenderia cumbi ri eguthoma Bible, ona rio gukwenderia tiri ri hari handu weka muhari ke Bible-ini egukwira guthomere ati angana manini erirwo akue tiri. Riu yani no nginyethe ona rio gukwenderia mai eguthoma Bible, no riu ndia gukwira hindi ria waingirira maundu ta mau
ni baingira raini njuru tondu riu we you are now a sorcerer, ni batuika muhoi mihianano, ni baingira raini ya kuhoya mihianano tondu ukwanjia gwitikia ati maguta macio waneirwo ni muhunjia nimo makuwe nitani mo Ngai waku, nginya ugakorwo ati riu we nduracaria Ngai, ndurahoya, nduretigira Ngai. Rekei ndimwire andu a Ngai ari othe muranjigua, kanitha de existaga only ati wira witu, we are not problem solvers as it were. Gikani uranyita Ngai onoko kanitha ni onokorwo kanitha ni solvaga mathina ma nduri. Purpose iria nene ya kanitha ti gusuvira andu mathina, purpose iria nene ya kanitha ni kuhonokia miturire ya andu. Are we together? Ni kuokoa maisha ya wanadamu. Koguo angikorwo tutirahonokia miturire ya andu, angikorwo andu aria turahunjeria tutiramaruta ndumaine, tutiramonio theri, andu acio ni makora na tutiramateithia. Na nikio ndirakwira no uthio na kanitha-ini no korwo riwe maundu mari oreka in the definition ya maandiko weri we muraguri riu mwena pastor wanyu ni togo mwenaguo. Bwana asifiwe. Na nikio ndiroiga ni wega kwimenyerera muno tondu maandiko moigaga atiriri thiini wa Mariko 11 muhari wa 22 moigaga have faith in God. Have faith in God ni kuga witikio waku wagirirwo gukorwo wi thiini wa Ngai. Your faith should only be in God. Ndwagirwo gukorwo na witikio iguru ria maundu maria matarimo kana maundu maria matagirire. Ndwagirwo gukorwo ati witikio waku ona wi thiini wa mundu, wagirirwo witikio waku wothe ukorwo wi thiini wa Ngai. Praise the name of the Lord. Haya ni ndakiuga ni kuri ugocio andu ma practiceaga no tumite soft witchcraft ikoragwo kanitha-ini ni soft, ti deep. Iyo ti deep, ni kuri deep ni ria riu ya kugira mithaiga kwa mundu mugo, riu ugire mithaiga kana ati uthianga kundu kuria iguaga tondu na nderirwo ni mundu ungi kwao kuria imite ati urogi wendagio nginya thoko, ati ona ni ukwirwo uyu ni wa 2,000 uyu ni wa 10,000 uguo. Na ni kuri that is true, ti ati ni ngano cia marimu, ni kuri maundu ta mau ati ukoima ho kaisa ngari ugathi kundu ukoiganie ndirenda miti ya biashara ukerwe no ni ya 5,000 wa moria niki kiratuma mwendie no 5,000 neno 10 neno 30 magakwira uri urakuwe no mingi niguo customer iguka na hinya. Riu wona wagura miti yo wathi nayo hatire kundu wathi thoko no uri urendia ri nyamu kiua kunengera ti nyamu arogotire na kuu, ni nyamu ndutire magongona fulani, na nyamu icio ni altar, ni kigongona wakua kia Saitani wathie waiga gwaku. Hindi ria yothe wakua kigongona gia Saitani wathie waiga gwaku thiini wa muturire waku, ni mwekiranira kirikaniro na daimono na Saitani. Na uru wa kirikaniro kia daimono na Saitani ni ati ngoma ndiraga na individuals, adiraga na generations. Uguo ni kuga atiriri we ungithie kwa rogi kana kwago kana kwa raguri uthie unengerwo indo uthie uige biashara yaku, Saitani ni agia na access kana njira ya kunyarira we na ciana ciaku na ciana iria igagwita guka, ciana iria ciothe igagwitaga ucukuru, generation iria tutoi ni cigana tondu na riria Bible iroiga third and fourth generation iyo nita haria nitariri ugithoma Bible no wone atiriri kirumi gitithiragira fourth generation no githie generation iyo na ona igana tondu ona ngikorwo kuma riria Adamu ehirie nginya umuthi no tucabaga ari kai kuma Adamu nginya umuthi miaka ta 6,000 kana 500 fulani ri kai icio ni generation cigana na mehia ma Adamu no ma affect andu umuthi. Ungithoma tari uhoro ta wa Daudi ucoke urore mathina maria mothe Daudi ari namo moimite kuri andu ta Judari na Ibrahimu na kuuri, icio ciari generation, icio itiari generation inya. Uguo ni kuga hindi ri andu ma initiate kana meka kiundu spiritually, kiundu kiu no githie muno gikinyariraga
ciana na ciana na ciana na njiarwa na njiarwa. Na gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga ndutane maũndũ maya nĩ tondũ ona ũmũthĩ andũ no mekaga maũndũ maya. No ngoraga andũ maroka kũnyona makanjĩra nĩonire mathĩna maingĩ mũno agĩthiĩ kũndũ agĩtwarwo na wamũria ũrĩa ekirwo kaigua rĩu ũcio nĩ aingĩrĩte kwa ngoma already, tondũ magongona marĩa arutĩirwo kaigua macio ti ma kĩũngai. Waigua indo iria kwĩrire atĩ anganĩirwo agĩthiĩ akĩiga gwake, ũkaigua mũndũ ũcio nĩma nĩ aingĩrĩte kũndũ gũtarĩ kwega. Na andũ aingĩ maingĩra kũndũ kũu their lives are never the same again. Hĩndĩ ĩrĩa waingĩrĩra ũgo ũragũri kana ũrogi, mũtũrĩre waku ndũgakorwo wĩ ũguo rĩngĩ. Family yaku, ciana ciaku, their lives will never be the same again. Na rĩmwe nĩ wega kũroraga nginya kana hihi tondũ he maũndũ ũngĩrora kwanyu family yanyu wone nĩ mũcabaga mũno collectively nĩ kuga nĩ ta inyuothe family yanyu yothe, ndiroiga nuclear family, extended family. Ũngĩkora extended family ya kwanyu he maũndũ mahanaine mamũrũmagĩrĩra maritũ mũno makũmũtũria na ruo na maithori na frustrations, there could be one of your ancestors nĩekĩte maũndũ maya ndĩrarutana. Hihi arĩ mũndũ mũgo kana arĩ mũragũri kana nĩ athiĩte kwa rogi. Ũngĩkora family wone family no matikũraga, they don't grow old, they all die young. Matikĩragia mĩaka 50, ũrĩa ũikarĩte piũ nĩ 47. Acio angĩ othe makuaga either mahukuma twana tũnini, andũ me primary, secondary, orĩ marĩ university, orĩ mandĩkwo, orĩ mathũkũma matigaga twana tũnini. Ni kusema hiyo familia ilidedicatiwa kwa mashetani, na mashetani ndio yana claim lives za hao watu wa hiyo family. Praise the name of the Lord. Na nikio niwagĩrĩirwo kwĩmenyerera mũno maũndũ marĩa ũreka. Na ndakwĩra atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo ũgori nĩ branch ya witchcraft. No branch hiyo no nginya ĩhũthĩre indo, it has to use objects. Hihi nĩ ũrĩ waigua andũ mahũthagĩra ithito kana andũ maneagwo indo magathike kwene nigetha ũrĩa marenda gwĩkĩke. Iyo rĩu nĩ witchcraft, no ĩrahũthĩra objects. Koguo nĩyo ĩtagwo sorcery. Hĩndĩ wathoma handũ sorcerer, tofauti ya sorcerer na witch nĩ kĩ? Sorcerer no nginya nĩ mũrogi, no nginya ahũthĩre objects nigetha hihi arekererie curse. Object ici aneanaga rĩ, no wĩrwo atĩ nĩ wakua kĩndũ kĩu rĩ. Ta rĩu kũrĩ andũ manajĩra mathire kwao mũgũnda magĩkora gwĩgũthike indo icio nĩcio, iyo nĩyo ĩtagwo sorcery. Nĩ ũrogi wĩna indo fulani. Kũrĩ andũ ona mathiaga magakora biacara-inĩ yao harĩa marutagĩra wĩra haitĩtwo indo, rĩngĩ hagaitaitwo tarĩ kanyamũ kahana kamũtu. Iyo nĩ ũrogi, nĩ sorcery. Iyo nĩyo ĩtagwo sorcery. Na nĩngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, sorcery nĩ power. Ndukae kũmĩ-assume kana ũmĩ-ignore, it is a power. No nĩwagĩrĩirwo ũmenye gũtirĩ hinya ũkĩrĩte hinya wa Ngai wa matu-inĩ. Gũtirĩ ũhoti ũkĩrĩte ũhoti wa Jehova. Koguo nangĩkorwo we kũrĩa wĩikaraga nĩ kũrĩ mũndũ ũpracticaga maũndũ macio, nĩwagĩrĩirwo ũmenye atĩ rĩtwa rĩa Mwathani Jesũ rĩna hinya gũkĩra maũndũ macio mothe. Ũthamaki wa Ngai wĩna hinya gũkĩra maũndũ macio mothe. Haya, twaima hau tũgathi kĩndũ kĩngĩ gĩtagwo aragũri. Tondũ ndakwĩra ago nĩ witches transmitaga curses through objects. They can either transmit curses kana makone indo ciena hinya wa kĩroho wa gwĩka ũndũ fulani. For example, ta rĩu kũrĩ andũ metagia andũ magĩthiĩ kwago rĩ, moigaga kũrĩ andũ moigaga atĩrĩrĩ, gwitũ kũrĩ arogi aingĩ kana he andũ nyona ta marandoga he indo cia kwĩgitĩra. Nĩ ũrĩ wona twana tũciaragwo tũgatwarwo kwago, tũgekĩrwo either tũgakayakaywo mwĩrĩ na kanyũi, tũgekĩrwo ndawa fulani, kanyũi agakakayakaya ũguo, akera mũciari ũcio atĩrĩrĩ, mwana ũcio nĩ twa mũprotect ndangĩrogwo. Angĩ magekĩrwo bango haha kana haha kũgũrũ kana karũrigi haha nda. Nĩ kũrĩ kabira ciũĩ maũndũ mau mũno, na matirĩaga marĩgu. Ũgĩciara mwana ũguo okorwo nĩ ũĩ kwanyu kwĩ witchcraft, akoragwo atwarĩtwo
na meragwo umetengenezwa. Kutengenezwa kuu ri ni ta kwita saitani akugitire kwi saitani ungi, of which no utengenezwo na ukioneta watengenezeka, no mau no maheni ma saitani. Ungienda kurogwo no urogeke. Kungiuka ucio muraguri uria waguthondekire ri, kana murogi mundu mugoria waguthondekire nigetha ndukarogwo ri, ungirogwo ni murogi wi iguru riake ke ranki-ini ya kiroho ri, no akuroge tondu he wi iguru ri ucio wi na hinya iguru ri ucio. Tunaelewana? Koguo saitani ndari oka guteithia andu kuri andu metaga andu kwao. Tariu kaigua ati he turokire kwa mundu turathiururuka tukiugaga riu ni twaita dawa ya gukinga boma, hakuna mchawi ataingia hapa. Agikorwa andu acio ti ritwa ria Jesu marakaira, agikorwa andu acio ti maandiko ma Ngai marathoma kiugo kia Bible, andu acio riu we umenye ni waingira raini njuru. Haya, reke riu tuke haria hanyitete hakuite mburi tatha. He kindu ndimwirire Bible ireta uraguri. No uraguri ndimwirire itagwo na githungu divination. Na divination ire ni branch ya usaitani, githungu kimitaga occultism, na itagwo knowledge branch of occultism. Iretwo knowledge branch niki tondu mundu wina roho wa uraguri ni amenyaga maundu, na ndirenda munyite wega, ni amenyaga he undu, he roho muheaga uhoro, he roho tumaga amenye maundu, no roho ucio ti wa Ngai, ti roho mutheru. Na aindo aingi ndungiigirira, tariu we uranjirora ngiko ndurona nduramenya niki ndiroiga, ndungiuga ati ndathi gutuika muraguri, ndungihota gutuika. Mundu ni guciarwo aciaragwo network iyo ihinguku, agacoka agakorwo kwao, either guka wao ka susu wao ari muraguri, ari diviner, ni amenyaga maundu, ari na spiritual powers fane. Riu koguo mundu ucio okaga ingirite karaini kau hua, na mumaroho mau makamuingira na makanjia cooperate. Koguo riu ri mundu ucio no akorwo ndaremenya, na no akorwo hihi ni aremenya kuri andu makoragwo mari araguri na ndeyui we no kuhonoka honokire. Ndiye kandi maundu mothe ni maroho mamanipulate andu. Ni kuri na andu aingi meitaga anabii umuthi. Okay, mena ni ahunjia na mena Bible na maroiga ni anabii, no in the real sense ti anabii ya Ngai, ni muraguri. No we ndungimenya unless ukona roho mutheru, wambie gukurora maundu maria augaga ni araonio, umathime na Bible, no mathime na roho mutheru. Ni mwe Bible iroiga ugerie maroho mothe, test every spirit, geriai maroho mothe murorage kana muimite kwi Ngai. Ugenda kumenya kana mundu ucio reta munabii kana onabii ucio arutagira andu ni wa mari, mundu aroraga results. Mundu ambaga akarora lifestyle ya muhunjia ucio, lifestyle yake. Ni mundu straight, ni mundu muthingu, ni mundu mwitigiri Ngai. Number 2, mundu aroraga ashirika aria mokire kanitha yo tene, tiga kurora aria eru, rora ashirika aria mokite kanitha yo wathie ta miaka 5 morie ni progress iri kumonete kuma moka kanitha yo, miturire ya we affected atia, icenjetie atia, mario haria mari kana ni mewas. Tondu gutire hindi ungithi kanitha wa diviner ndungitherema, tondu saitani ndatumaga andu mathereme, ni thina ikagiria andu. Riu gutura wirago urehe kina, ruta kina, Ngai aroigire urehe kina, Ngai aroigire urute kina. Riu gutura hurithagia ithioro, Ngai aranyonirie, we uthukitio ni ng'ania. Na ungigathie kanitha uigue pastor ni aratinda muno akira andu ati ndonio we uthukitio ni ng'ania, na we wathie ukero we uikirio kina, na ndari undu ungiugaga o anda guthomagira Bible, ndari mundu eraga here mehia kana honoke. Andu othe ameraga we ndironio ni guthukio, we nawe ni kurogwo, we urogetwo ni ng'ania, wanjikunu no ndirona we uretwo karo. Riu maundu ta macio ri, iyo riu ni pastor cio ni diviner, onokorwo na Bible hau ne kuhoya kiuga in Jesus name, ni ukunyuithio divination. Na maumirira ma divination ni ungi mamenya naki, mundu amamenyaga tondu ni kuhurithania mahurithanagia andu. Ndiye niki andu othe mathi kwa diviner
no nginya mahurithanio na andu a family ciao, no nginya mahurithanio to o mundu eragwo we uthukitio ni mami wanyu, we uthukitio ni brother yaku, we uthukitio ni sister yaku, we uthukitio ni your sister in law, we uraikirio mithaiga ni mother in law. Yani no nginya wirwo undu ukuhurithania, na ni mahenagia andu ona no akwire kiundu na ni maheni, no akwire ati no kuri athuri manathie makerwa ati mutumia waku arenda kura kana niwe urakuroga kana niwe urenda kuhikio ni muthuri ungi arenda we ukue ahikio ni muthuri ungi kana arenda gukuraga ga indo. Yani endagiria mundu guoya tondu we akoragwo mu biashara na akoragwo akienda maundu mau arakwira, wona akuhe maundu mau we nawe wona wametikia, wona wanjia kubai maundu macio arakwira, riu ugucoka uthii uguo nawe wingirwo ni roho tari mwega, uturi umutwaragira kiria giothe agwitia, kiria giothe agwitia, kiria giothe agwitia. Ni ngorete andu matwarite more than 2 million shillings kuri anabia maheni. How? Tondu andu acio he powers mahuthagira, na powers iria mahuthagira mambaga makoha meciria ma mundu, itagwo spiritual mind caging. Hakiri ciaku ikanyitwo such that riu ona titore ciria ni tabe uragwiciriria hakira kirogu akwira Ngai aroigire urehe 50 tondu he mundu renda gukuraga ona nduracokia no guthi bengi ukawithindro ukamuria we hamu na fi wa Ngai ugathi ugacitwara ningi ikaraga kwira Ngai aroigire no nginya urute ndegwa no ndegwa yo ukuruta in form of besha na ndegwa imwe iria njega ni 70 ukaruta ugatwara. Ni kuga we already we umefungwa mawazo, unless ukutane na watu wa Mungu yenye ni watu wa Mungu straight utadanganyika. Hiyo ni divination in the church, no ni gukire diviners adu aria real diviner aria mekwa ngoma aria riu ucio ti pastor, riu ucio ni mundu muraguri, ni mundu mugo, ni mundu ni kigongone nakio, na hati andu aragweta Ngai either aragweta Ngai ciao cia Ugikuyu, nowe ni mundu mugo na ni muraguri. Koguo we eguthie ambie kuhura mbugu, ahura mbugu ita agagutafsiriira aria angi he undu mekwaria akwire uria acio maramwaririe taga wangwa na maroiga acio the ni ago na araguri, ni andu mena no maretha knowledge. Thina wa andu acio ni ati wathie kurio ni waingira gwa Saitani, ni wekiranira covenant na ngoma, ni waingira kirathi kia andu aria Bible roiga ahoi mihianano, na thiini wa uhoi wa mihianano gutire kindu kiega kiumaga kuo, ni mathina na ruo na mitangiko na maithori na kinyaririko kia miaka mingi kia mundu ucio wathie, na gutire andu manathie kwa andu acio marikirie wega thio twirie ona acio makwirire ona aria maragutwara ri watch their lives, ona andu aria othe ukaigua ni mahuthagira miti biashara-ini ciao, watch their lives, rora miturire yao, meterere we ikara hau Ngai ndakona ihenya, rora ciana ciao ri ikarikia, watch that family, one very strange things, maundu strange nimo marekekagira tondu ni kiundu mahandire tari kiega. Kuri andu metagwo soothsayers onacio no diviner, kuri angi metagwo fortune tellers onacio no diviner. Fortune teller na soothsayer ni andu marenda gukwira life yaku, magutafsiriire life yaku. Mwiritu mwanjirire na ni mwiritu we munene handu ati akorirwo ni mundu ucio ingira ofisi yake akimwira ati ni arenda kumuteithia, akimwira arehe guoko. Riu acio ndirari uhoro wa metagwo palm readers. Palm reader no diviner, no mundu wa Saitani tondu akwiraga ati arora ruhi rwaku ugu egukuhe uhoro na ni egukuhe uhoro wa ma ni egukwira we ndirona kwi hindi wagwite na ngari ukamakai to andu rivera andu muyi ukamwira na ngikoma Kenyatta agacoka gakurora gakwira na he boyfriend mwari nayo igigutiga na yetagwo ng'ania na ndumwirite na ndakui, no riu ni wagiriwo menye atiriri maundu mau mothe arakwira ni maundu maria ona Saitani ni amoi, ona daimono iria cietagwo familiar spirits ni cimoi. Riu we uraticika tondu ni mundu ni mwanadamu urakwira ukarigwa menyete atia
na hau riria wanjia kumwitikia tondu ni anjia gukwira maundu maku maundu utari wera mundu ona no akwire we urutite mahu matatu na ni morutite na nduri wera mundu riu wanjia kumwitigira tondu ni akwira kiundu wona ni aramenya hau wanjia kumwitigirira ni hongoro yaku ihingukaga roho ucio ukanjia guguthamakira riu agucoka riu akuikie boxi akwire riu maundu maku mohirwo ni ng'ania kana moheirwo hana acoke riu akwire riu nigetha tuguteithie rehe ngiri 20 nako kanyamu gaka ndakune uthie uige hana yani akwe tu prescription riu mundu ngeritwo ati akineo kahiga we kahiga fani kahiga shine kahiga kanini akineo ni mundu wa muthomire guo kwa kiro kahiga gaka uthie uikare na kwa gathi kucigana waso na ndukonie mundu thiko icio ciathira woe kahiga gaka uthi wethe handu heruwe uthi ugaikie ndirakwira kuma ririo ire kahiga kau aiguaga nginya office tahe mundu urugamite na akaigua pio nginya akehugura akaigua pio there is a personality following them maundu mamwe no maigue na ndu icirie ni hallucinations kana ta kuruka maraguruka no makomeriro ugikaigua mundu uraigua urakwira he migambo iguaga mundu cio ni etherwo andu Ngai ahoerwo ni etherwo muhunjia wa ma ahoerwo nima ni migambo yo nima ni araigua na he maundu marathi na mbere muturire-ini wake mundu angigakwira ati akomaga akarota kienyerio ni andu marenda kumuraga mundu ucio iyo ni reality andu acio marenda kumuraga tinjaro ni mekumuraga tondu that most dreams iria andu maiginoaga ciko ci reality ungitindaga ukirota ukigwa ruwi no ukuona kiundu gitari kiega to kiroto kiu kirageri gukwira your life is in jeopardy muturire waku we ugwatine kuri ma divina aige palm readers kocio mathomaga he kuri angi metagwo mathomaga riu nature mathomaga aria metagwo astrologers na no divination ni branch ya ushaitani fulani na astrologer mundu wina ka astrology niyo maigua uiguaga ni mathomaga njata cia andu koguo no arore kana uguo akwire kana gaka ni gagatwika MP na tondu ni mena ushaitani muingiri no mahote kuiya kiheo kiu kia mwana ucio manengere mundu ungi na gutwike uguo mwana ucio ena uhoti ucio disable na neo mundu ungi koguo maundu macio ni maundu makoragwo kuo kuri andu angi metagwo mediums no branch ya divination no ri mediums nao moigaga mara consult wale waliokufa koguo acio moigaga mararia na wazee makwiraga ati araheo horo ni mababu koguo mundu ucio ri ni mundu uri ona ka branch ka ushaitani ndakwira maundu mau mothe niki tondu reke ngwire wega ona angikorwo wathiaga tene maundu-ini mau na ni wahonokire angikorwo nduri woni uria maundu mau marinaunzagwo kana makanagwo na makanjagwo already ni mwekiranire covenant fulani na shaitani na maundu mau no megukunyarira ona wahonoka matitigaga ona uria andu meragwo ati wahonoka maundu mothe ni mathiraga kiroho kana legally practically matiko mathirite tondu wahonoka ni Ngai moiguithanirie ti shaitani covenant iria mwekaniriire na shaitani no nginya umenye uria uguthi kumikanja orocio ni wa matondu hindi iria Mordekai endire kuragwo ni Hamani ni andikithirie marwa na marwa mau moigaga muthenya fulani Ayahudi othe makoragwo province ciothe cia muthamaki ucio iria athamakaga by Ngai kuingirira thuru mahoya maria mahoire na Esther Hamani ni tukiwe ni acuririo na akiuragwo na by favor ya Ngai Mordekai na Esther makiheo uthamaki na makiheo yani unene fulani thiini wa uthamaki ucio Hamani endaga kumuragithia korwo maingirire uthamaki-ini ucio makiri oguo ri marwa maria mandikithitio ni Hamani ri umenye mandikirwo na magitumwo mabururi mothe kuria muthamaki ucio athamakaga na maundu maya ma Hamani kuitwo ma Hamani gukorwo ni oragwo na ni athikwo Mordekai kwambatirio
matiekekaga province icio ingi mekikire kuria Paris-ini kuria muthamaki ari na thiini wa bururi ucio. Koguo mabururi mau mangi matumirwo marua mau mathagwo ni muthamaki ucio matioi kana ni gwathiri uguo. Koguo muthenya ucio ngiakinyire Ayahudi no kuragwo mangioragirwo. Nikio wathoma ibuku ria Esteri riugaga Esteri na Mordekai merirwo ni muthamaki andikai marua mangi magukanja marua maria mandikitwo ni Hamani makuga Ayahudi moragwo. Na marua mau mwamandika mumandike na ritwa riakwa na mumahure muhuri wakwa na siro ya uthamaki wakwa mugere uri inyu murenda. Na ni Esther na Mordekai ni mandikire marua mangi na makiuga muthenya marua maya ni magukanja maria ma mbere moigaga Ayahudi moragwo. Na makiuga atiriri riu toiga atiriri andu aria othe mui meko bururi-ini wanyu marebangaga uria makoraga Ayahudi muthenya ucio ri andu acio riu mumanyite mumorage. Thu yothe mundu wothe uikaine tariu kongirwo ati andu othe a ODM ri kana a Ruto ri githe tutimoyo na kwanyu ndui ni amari a Ruto na ni amari a Raila. Uguo niguo merirwo andu othe mui ni thu cia Ayahudi muthenya ucio mukamanyita mumorage. Na niguo gwathire. Uguo ni kuga matingioire uthamaki maasiumwo tondu ni manenehio Ayahudi matikoragwo. Uguo niguo ahonoki ingi mekaga mahonokaga magoka kwa Ngai ni wakihonoka ni wega no ati ukasiumu ati urogi wa guka wanyu ni wathira urogi wa soso wanyu ni wathira kuria guothe wathiite kwa ngoma ni gwathirira hau umakaga muno tondu gutithiraga. You have to do something to nullify what was done in darkness. Nituranyitana no nginya wiki undu wa gukanja magongona maria mothe ma initiatetwo kwanyu makarongorerio ciana cianyu na ciana ndira cianyu. Ungirega kuka kumakanja angiko kwanyu ni uririkanaga tene niguo kite arogi kana we kana ni watwaritwo kundu kana we kana kanini ni uririkanaga ni wekiritwo kanyamu guoko kana kuguru kana nda na woria mami wanyu akwiraga ni protection already we life yaku ni dedicate na kuria kungi kwa Saitani. Koguo no nginya we weke undu ungi nigetha umirute revoke that dedication. Are we together? Haya undu wa muico uria ngwaria uhoro waguo tondu ndona ndina ndagika nigetha ndikie topic ino ni kindu riu giria gitagwo witchcraft iria riu ni andu acio metagwo witches arogi. Murogi arogi arogi matihuthagira kindu mahuthagira power na power yo mahuthagira ni kuga moigaga maragia na kanua ndarafatara mundu uria witagwo witch ndarafatara gukune githito ndarafatara gukune kindu nigetha mundu akue okorenda mundu akue. Andu aria othe uiguaga marithagia andu nyeki acio ti sorcerer acio ti diviner acio ni witches tondu mahuthagira power itagwo the power branch. Na power yo yao ndakwira ikoragwo rurimi-ini rwao moiga mena authority thiini wa thi yakiro ati wona moiga mundu uri uraire gwaku thaici hari ari meciria make macenjie mahane ma ng'ombe ajikuria nyeki niguo guguthie. No umenya atiriri angikorwo kwaku koiwo ugathie ukarithia andu nyeki ri ni wategwo ni Saitani to ni waingira wathi gwetha solution kwa ngoma. Hii no koni urakarite muno ni andu aria marabunjire nduka yaku maraiya stoko ya 150 nginya waigerwo ni mundu nie he kundu ingi gutwara andu acio mari nyeki kana tumathukie ukaigwa you are justified ni tuthie ndwara gona wathi kugerwo rehe 30 andu acio haria hothe mari manjie kuibada no neane 30 ona maibada na uigwe ni maraibada umenye uria weka ni wa consult Saitani agusovere thina mahitia meha Saitani mutirikanagiria nake thiini wa discussion tungiuga atia nona tari uri uthiaga nduka ukaingira supermarket ukoya mutu ugathi hari ugatarirwo ukaneana mbia cia mutu ukoima no ni mwarikania na supermarket iyo
ni mwarikania to ni wakua mutu na rithiti na ni wamane mbeca iria ciganĩire mutu ucio ni mwarikania ni muimanwo riu ngwenda gukwira atiriri gutiri undu ngithie wike gwa Saitani ate mumanirwo hau ndungithie kwa Saitani ugire mithaiga wiciria ati riu to we ni waneana 5,000 waneo mithaiga ni tene mwarikania na Saitani mau ni maheni mutirikanitie Saitani ni covenant mwekira ni wahe Saitani right kana legal ground ya gutura ku ona ya gufuatithagia maundu nigetha ucoke gwake ugacaria uteithio. Are we together? Koguo ni wagirirwo menye atiriri mutingirikaniria na Saitani atithe kuguranira-ini transaction iria mureka na Saitani, agreement iria mureka na Saitani ndithiragira hau. Na nikio ndakwira ono ngithie ati ukarithia andu aria maraire gwaku nyeki kana maikirio maundu moru okay ni megugikirio nawe uthie no umenye ni waingira kwa ngoma. You are an idolater. Wewe muhoi mihianano riu weriria iguru gugakinywa iguru matu-ini cira-ini wa Ngai uigue Ngai oiga riu ahoi mihianano the nio turatwira cira tondu iguru maundu ni automatic ukaigua force ya gutwara hau mbere ya giti gia cira wanji kurigwo nie ndahoire mihianano ku na hindi yo ni ukamenya ona nduri mundu ugakwira hindi ria wathire kwa mundu werirwo ati sijui ndui ona matietaga arogi meitaga sijui daktari angeona ni meitaga ati daktari wa mitishamba no ni kuhithania ni tamu ya kuhithania ange makeita daktari wa kienyeji methaga turitwa twa kuhithania no ni mundu angenjira ni nilienda kwa Dr. Sujui fulani from Zanzibar ndamuria atiriri agwikiri atia how did they solve your problem riu ambia kuhe tuhoro anjire anjuririe no urenda tudiru nake ngimwira ni ng'ania akioya gacicio akimwita hau mundu ucio akiumira akinjuria ni uyu street away ni ndamba ndamenya mundu ucio ni witch ni ometaga andu gacicio-ini agikoe kunjira mundu ucio ekire tundu tuna akinjira wagwananga muigona na akinjitia bia akine tunyamu akinjira tunyamu tuthie njige nyumba ucio nake ni ndamenya ucio athiete gwa Sosara agithia njire ati mundu ucio anjiri kuhe maundu akinjira cucu witu anga niwe wetitio kina akirega gutwara nake mami witu ekaire tukanini ni arumire muthuri mukuru muthuri ucio angagika atia mundu ucio nake ni ngumenya athiete kwa divina tondu ni he maundu aramenya mundu ucio matari manomo matari ma kawaida. Koguo nigio ndakwira atiriri ni wega muno wimenyerere ndugakorwo wanahoya mihianano te kumenya wira wa arogi ni cast spells nio maikagiria andu irumi cia kiroho spell mundu wi under spell ekaga kiundu na ndaramenya areka uguo niki no menyo na sorcerer no I cast spell no nginya huthire an object na ni ukoraga mundu ni murogi na ni muraguri na ni sorcerer ciothe ithatu ena abilities icio ciothe at once kuri aingi ukoraga ni diviner na ni sorcerer koguo ni mundu mugona ni muraguri ciothe hamwe ena indo icio cieri hamwe uguo ni kuga no aikie cast no akune object na he maundu egukwira by knowledge yana ku kwao ugikaigwa nyamu iretwo hexes jinxes spells icio ciothe ihuthagirwo ni witches. Are we together? Niwe gomenye atiriri all worship of traditional gods is part of witchcraft. It's a branch of witchcraft and it is connected to these things nimefundisha uikarage uyu guo gutiri hindi ungithie ukahoe ngai cia njaruo kana